Wa kũgerera ruo, rũmena, kĩnyũrũri na nginya kũirwo, na ningĩ akona ta Ngai ariganĩirwo nĩwe amu ciĩranĩro ciake itiakoragwo igĩkinyanĩra. Grace Ngesho, ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyeri Primary, nĩ aruhũrĩtie ibuku rĩrĩa rĩramũrĩka moritũ marĩa ahĩtũkĩire. Ndeto ĩno yanjĩrĩirie thutha wake gũcera njera-inĩ ya Virginia gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa augĩte nĩ acemanirie na andũ marĩ na mathĩna kĩhĩri. Gũkũ nakuo nyũmba yao ĩkĩgũmĩrwo nĩ ikuũ, ciana gũtigwo irĩ cia ngoriai na nginya ndigano ikaingĩha. Ũũ nĩguo mũthingi Grace Ngesho ambĩte wandĩki-inĩ wa ibuku rĩake rĩa Beauty from Ashes, rĩrĩa rĩraheana ũhoro ũyũ na kinyi na ihonia iria andũ mangĩrũmĩrĩra nĩguo gũkorwo makĩnyihia ndigano na nginya mbara cia kĩmũciĩ. Na kesi nyingĩ cia divorce na ciana igakorwo na thĩna mũno, and also interaction na prison people. Ndĩrahaia kuona nĩ wega kwandĩka ibuku rĩa kwĩra andũ matigakinye mũico mũndũ no ambĩrĩrie rĩngĩ. Kũrĩrĩ nĩ rĩa kuga rĩrathomithia mũingĩ ũhoro wa ruo, grief, kĩrĩro, gũkirĩrĩria na hinya wa kwambĩrĩria rĩngĩ. Rĩrathomithia andũ ona angĩkorwo hinyĩrĩirio tu gũkĩra level ĩrĩkũ, harĩ ona ũndũ ũngĩ ũngĩambĩrĩria. Maũndũ mothe ti mathiru as long as wĩ muoyo. Kwaga gũkirĩrĩria nĩ kĩndũ kĩmwe gĩcũngĩrĩirie ndigano nyingĩ, ona gũthĩna hakiri. Sorry to say, mũndũ agakorwo rĩngĩ nĩ expect too much kũrĩ mwenzake, lakini ndarahota kũ meet kĩrĩa ũcio ũngĩ ara expect from him. Rĩu ndingĩũria andũ magĩe na resilience.